Thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme arĩ mũrage na njĩra ya gũitwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Priscilla wa Marwanyaga egũthiĩte mũgũnda-inĩ wake kwenja ndũma no rũgiri nĩ atũngirwo nĩ mwĩrĩ ũcunjurĩte na hau amenyithia aikari. Ũyũ nĩwe ũnjiaga maembe na ndũma ciakwa e kenjwa ithiga ngũkũne ngũkũne ngũkũne. Ah, ndũkũthiĩ reke ngũkũne akorwo ndara ndaragĩ ndoria hĩa ĩ mũndũ ũtarathiĩ kaĩ arĩ atĩa ndora ndareka ithiga ndora ndathiĩ ndarũgama harĩa ndauga na mũndũ ũcio nĩkuo areithira atĩ ethithe ũguo ĩ ndathenga athiĩ ndacoka ndarorereria ndona hĩa hena karũrigi aca ngwonaga mwĩrĩ tondũ nĩ mũici. Aikari makia gũkũrana mũndũrũme ũyũ maugĩte kũrĩ na ũhotekeku arutĩtwo kũndũ kũngĩ na ũka kũragĩrwo itũũra-inĩ rĩrĩ kuona nĩ ekuonekaga hauma na ngucanio angĩkagerwo ngero ĩno. Ndona hĩa ona ena ndaka magũrũ hĩa we Tũkire tuona mũndũ ũyũ tũtiramũmenya, andũ aingĩ nĩ mokĩte aingĩ mũno matirĩ maramũmenya, ũguo tũrona mũndũ ũyũ oragĩirwo kũnene arehwo, tondũ nginya kũringana na ũrĩa aikarĩte ti kũragwo oragĩtwo, ti kwĩyũraga eyũragĩte nĩ kũragwo oragirwo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩa Nyaikurungu augĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ uma na nguraro ũthiũ-inĩ wake gũkũ akĩũria andũ marĩ na mũndũ wao ũrĩte mahũre riboti. Kamũtĩ gaka nĩ kanini mũno ga gũtuĩka mũndũ mũgima no ecurie, koguo nĩ ta gũcuria acurĩtie. Cũcũ akuhĩrĩria rĩngĩ na kabanga amũria atĩrĩrĩ, ũkwenda ngũteme? Rĩrĩa onire ndararia ĩ, cũcũ aguthũkire ihenya, aguthũka ihenya ya mũciĩ ambia gwĩta andũ, ambia gwĩta andũ nĩguo andũ nao matuĩka rĩu a gũka, matuĩka a kũmwĩrorera maũndũ marĩa ekĩtwo. Aikari a itũra rĩrĩ magĩcakaya wongerereku wa ciĩko cia andũ kũragwo na gũcoka gũteo mĩgũnda-inĩ ya mũcere. We cũcũ mwene gũkũ egũkĩte ona nĩ arwara pressure, nĩ agĩa na pressure nĩ ambata, tondũ oke gwĩciria nĩ mũici wa ndũma ciake kana mbembe kana mboco. Ndona hĩa ona ena ndaka magũrũ hĩa we Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũgũcokereria na ikereka rĩngĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Na o ta mũtugo, o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Tũgacokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Thutha wa ceceni ya Kameme TV gũkũrehera riboti ĩgiĩ mũtino wa mwaki ũrĩa wacinire nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwana gũtuthũkia baruti ũtukũ wa gũkũngũĩra mwaka mwerũ, rĩu andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ na njĩra ya kũmateithia gwaka nyũmba hamwe na indo ingĩ cia nyũmba. Atongoria a matũũra hamwe na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na mĩbango ya kũramata mĩenderie na mĩhũthĩrĩre ya baruti hĩndĩ ya mambura nĩguo kũgitĩra mogwati marĩa mangiumana na baruti ici. Bamĩrĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgũmĩrwo nĩ mũtino wa mwaki thutha wa nyũmba yao kũhĩa itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete nĩ mamũkĩrĩte ũteithio nĩguo mahote kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Nyũmba ĩno yahĩire rĩrĩa mwana wa mũnini atuthũkirie baruti nyũmba thĩinĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma mwaka mwerũ na ĩrĩa ĩkũagĩrwo yacũngĩrĩire mwaki ũrĩa wacinire indo ciothe cia bamĩrĩ ĩno. Kũĩtĩka mbu ĩno na nĩ twatuĩka a kũrehe indo iria Ngai atũhotithia nĩgetha ona mone ũrĩrĩ wa gũkomera hwainĩ wa ũmũthĩ, na mone mattress kana ngondoro, na mone macuka na mĩrĩngĩti, ona ngasi cia kũruga, ona mone indo cia kũruga nacio. Nĩ twagũra thaburia, nĩ twagũra thani, nĩ twagũra iciko, na twagũra iraĩ, na indo ciothe iria Ngai atũteithia nĩ twamarehera. Kwa kila sub county kuwe na gari na magari mawili ama matatu ya kuzima moto, na hizo magari siwe kila, kila saa hiyo gari iko na maji na dereva ako tayari na iko, iko tayari kwenda pahali ambapo moto inaweza kuwa inatokea. Kumana na mũtino ũyũ atongoria matiganĩte nĩ morĩtie thirikari ĩgathĩke mawatho marũmu ma kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa baruti na nduthũki ingĩ irahũthĩka hĩndĩ ya ũkũngũĩri na oho watho wa kũgirĩrĩria baruti ici kũgũrwo nĩ ciana iria cihũthagĩra hatarĩ kĩharĩro. Nĩ twĩmenyerere mũno tondũ mwaki ũyũ ũratuĩkire wa kũrĩrĩmbũka ũraumanire na indo iria twĩtaga fireworks kana baruti. Koguo twĩmenyerere mũno na baruti iria tũrakia mĩciĩ-inĩ, na no njũrie thirikari ĩtuĩke ya kũ-regulate baruti ici. Angĩkorwo baruti nĩ ĩracina gĩikaro ta gĩkĩ, nĩ Ngai wateithia gũtirarĩ na ciana kana andũ maraheire, no nĩ wega tũkorwo twĩ very careful nĩgetha tũgĩkena ũguo tũrakena tũkamenya mwaki ũcio no ũcine. Ona no twende civic education ya kũruta andũ ũhoro wa baruti tondũ nĩ ihũthĩkaga o mwaka o mwaka. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩiyũkĩtie ũteithio ũyũ na magacokerio mwĩhoko wao ta ũrĩa mahoete rĩrĩa nyũmba yao yahĩire na magĩtigwo mekonotete. Ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa wale ambao wamefika. Najua ni kwa mapenzi ya Mungu amewezesha, mmefika. Sikuwa natarajia tunaweza fikia pahali penye tumefikia, lakini kwa uwezo wa Mungu na uhai, yeye ndio ametupea na amewezesha, at least ametembelea kila mmoja akampa chenye kila mmoja anaweza apata, at least aje atupee pole. Mimi nashukuru Mungu kwenye zimetoka, Mungu awarudishie shukrani sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Ĩyo nĩ riboti njega mũno makĩria bamĩrĩ ĩyo kuma mwena wa Kabete nĩ agĩcokwo nĩ mwĩhoko nĩ maka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere meharĩria ma gĩthurano kĩa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩrĩa kĩrarĩrĩirio kiumia gĩũkĩte nĩ marĩkĩrĩire atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga mĩhang'o ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya ũma na waragania. Agĩtongoria mĩcemanio ya memba a kĩama gĩkĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia Kĩrĩnyaga, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩaugĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte na kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ. Mbere ya gĩthurano gĩa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia gĩũkĩte, amemba a kĩama gĩkĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia Kirinyaga matabanĩtie mũcemanio ũrĩa ũratongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ nĩguo kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma gĩthurano gĩkĩ. Kũringana na mũmbunge Gĩtarĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na amemba makeharĩrĩria kũnyita itemi ithurano-inĩ ici iria augĩte igakorwo na ũma na waragania. Na nĩ mũreyoneire wega na gũkũ West, na gũkũ West tũrathire na tũracinda gĩthurano na nĩ tũracoka kũu na tũcinde gĩthurano ithurano cia MCA. Koguo kĩama gitũ nĩ intact na andũ acio maratinda makĩthiũrũrũka makiugaga one term, one term, ona rĩu nĩ matigire kuga ũguo, nĩ marigirwo ũrĩa mekuga. Mũtimonaga ground, matiũkaga, maugagĩra na kũu mebithĩte andũ aya nĩ andũ tũronana. Angorwo nĩ marenda andũ moke monane na andũ gũkũ mamere ndeto icio itarĩ na magũrũ, na andũ a Kĩrĩnyaga ti andũ aritũ mambĩrĩrie gũbuata. Gĩtarĩ augĩte kĩama kĩa UDA nĩ kĩhandĩte wega na kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, akĩũria ang'etheri ao kũmetera ihinda-inĩ rĩa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Acio marathiũrũrũka makiugaga one term, one term, na nĩ tũramenya nĩ MP ya one term gũkũ Kĩrĩnyaga. Tũkũmatindĩka maya Ngai, Ngai ĩ mbere. Tũkĩthiĩ gĩthurano-inĩ na nĩ ũramenya nĩ mweri ũrĩa gũkoragwo na mbegũ mweri wa mũgwanja wa kanana gũkũ, tũkũmatigĩra Mount Kenya mebithĩte kũu, tũkũmateng'eria gũkũ ta thwariga. Matangĩrira macoke kĩama-inĩ kĩa UDA, they don't have any future. Ona nĩ moronire kinya Infotrak ĩkĩte survey na ĩrauga UDA is the most popular party in Kenya. Atongoria aingĩ a kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Bosco Gĩcangi na mũrunawe Lucy Njeri makiuga mũthingi wao wa kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA na thirikari ya Kenya Kwanza ndũkwenyenyeka. Ndĩrenda kwĩra members na andũ members of the public na andũ arĩa makathurwo na arĩa makathurana atĩ kĩthurano kĩa UDA gĩgakorwo very transparent na tũgwĩkĩra mikakati yothe yagĩrĩire nĩguo kũ make sure nĩ kwagĩa na waragania makĩthurwo. Kĩama gĩtirĩ kĩrathira kĩrokuo na tũrokuo nĩkĩo twabĩirwo wĩra na nĩ kĩama kĩu gĩatũbĩire no nginya tũkĩrutĩre wĩra na kĩama kĩa UDA gĩkuo kĩ ngangarĩ biũ. Imara ndĩ mũtete ona gũkũ horo tuma maingĩ atumia na athuri arĩa masapotaga kĩama kĩa UDA na tũtiuma tũbote gũka ithuothe tondũ niĩ ta mũtira nĩ ngũbũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno thimũ makĩnjũria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ndamera nĩ kĩama kĩa UDA kĩra meet nĩ ũndũ wa preparation cia ithurano iria tũnacio mweri 10 manjĩra no mende gwĩkinyia no ndakĩmera tũkwambĩte gũkorwo tũrĩ arĩa biũ arĩa tũkũbangaga ũrĩa mĩbango ĩkathiĩ mũthenya ũcio wa mweri 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũnyita itemi harĩ tabarĩra cia ũkũria wa matũũra handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na maũndũ mangĩananga mũtũrĩre wao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa Tembere Peter Karinga hĩndĩ ĩrĩa anyitanĩire na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Tũbonge harĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ na ciana cia ndigwa kũrĩa mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere mĩciĩ-inĩ ĩno. Mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Bethlehem ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa vijana Tubonge mekinyĩtie matongoretio nĩ MCA wa Peter Karinga nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ na ciana ici. Kũringana na Karinga, mbeũ njĩthĩ magĩire kũiyũkia mũhiano ũyũ wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩteithia matũũra mao harĩ ũkũria handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na maũndũ matagĩire ma kwananga mũtũrĩre wao. Tũkũnyitanĩra maũndũ ma gĩsiasa, tũkũnyitanĩra mbara cia gĩsiasa. It is a good gesture kuonania atĩ andũ aya no moke hamwe nĩgetha mateithĩrĩrie ciana ta ici itarĩ aciari, ciana irenda gũteithio. Niĩ njũkire na mwariko wao na nĩ tũkĩmareheire mũtu na maguta na nĩ ndona anake aya hena maũndũ maingĩ mũno mareka, nĩ mararĩma, nĩ maramekĩrĩra thitima na kĩu nĩ gĩkeno gitũ. Karinga agĩtũgĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa makoretwo makĩreta tabarĩra cia ũthii wa na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ. Nĩ kũria na gĩtĩo anake acio angĩ youth, anake arĩa anini, handũ ha gũthiĩ njohi-inĩ thaa ici, gũthiĩ gũcerekea na njĩra ya kũnyua na maũndũ ta acio, nĩ moke taya gũkũ. Na mwaka ũgĩthira nĩ wega mũno ũgataranagĩrio na maũndũ arĩa mega wekire. Ta ngurubu ĩno, I'm very sure even the children who are here are happy. Ona Ngai ĩ igũrũ nĩ arakena nĩ wĩra ũcio mwega. Ben Gacoki Mũkono nĩwe mũikari gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ agĩtaria magathĩkĩte matawa ma cora mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ gũteithĩria ciana ici gũkorwo na kũndũ kwega gwa gũikara. Project ya mbere ĩrĩa tũreka nĩ ũrĩa twĩkaga kũrugĩra ciana na gũcirehera shopping nĩgetha onao magĩkenerere thigũkũ. The second project ĩrĩa tũreka nĩ kũ install solar lighting tondũ kũndũ gũkũ nĩ tũrarorire maũndũ ma security na nĩ tũrenda nginya ũtukũ gũkorwo na ũtheri tondũ it's a risk, nĩ risk mũno ciana cigĩikara nduma-inĩ na nĩ ciana nini. The third project ĩrĩa tũreka ĩrũgamĩrĩirwo nĩ director witũ wa environment Prudence Gĩcũkĩ nĩ project ya kũhanda thũkũma ĩtagwo kitchen garden. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Mwea makoretwo makĩrũmbũiya ciana iria ciũraga mataũni-inĩ rĩu makĩhũgũkĩra mĩciĩ-inĩ ya ciana iria itarĩ na aciari. Mbeũ njĩthĩ acio angĩ nĩ atĩ mũndũ ndagaikare nyũmba idle, no oke a partner na ithuĩ. Tũkoragwo na opportunity nyingĩ mũno tondũ ithuĩ na ithuĩ we work around na every leader. Mũtongoria wothe mũthure ũcio nĩwe tũrutaga wĩra nake na nĩ twendaga agoka akaruta wĩra na ithuĩ na agatũhe connection ya direct opportunity iria mbeũ njĩthĩ menacio at the county level na the national level. Ta rĩu niĩ ũkĩnyona haha through kĩrĩa program ta ici nĩ ngoretwo ngĩtuĩka ta partner under the National Syndemic Disease Control. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Boimani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩroria andũ a wendi mwega ĩmateithĩrĩrie gwetha mwana wao John Kamau ũkũrũ wa mĩaka 42 na ũrĩa worire na njĩra ya kĩriga ciumia igĩrĩ hĩtũku. Kũringana na Wang'ombe Mũrage ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Kamau makoretwo magĩetha mwana wao kuma hĩndĩ ĩyo na matirĩ mamuona gũkũ makĩũria mũndũ o wothe ũrĩa ũkũmuona amũtware ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. Bamĩrĩ ĩno na kũhana ũguo yugĩte Kamau ndararĩ na meciria makinyanĩru. Etagwo John Kamau wa Wachira kuma itũra rĩa Boimani kũrĩa Nyandarua County, na nĩ orire kana kuma Jumamothi ya mweri 27 mweri wa Dithemba mwaka ũcio wa 2025 nĩ aumagarire na agĩthiĩ kũrĩa gũtoĩkaine, na o twĩcirĩtie nĩ egũcoka na mũciĩ ndacokire, ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha. Na John Kamau nĩ akoretwo na thĩna wa meciria no ti ũguo mũno tondũ ndarerigĩtwo mũno, nĩ aremenyaga, na tũngĩhoya andũ a wendi mwega mũngĩmuona nĩ mwanake mũraihu, ti mwerũ mũno na ti mũirũ, ũngĩmuona no ũriboti. Na kũrĩ mweri ũcio mwaigua mweri 27 nĩrĩo arĩkirie kuma mũciĩ na gũtiamenyekire kũrĩa athire. Na nĩtũgeretie kũmwetha na njĩra ciothe, tũgekĩra nginya ma posters na kũu icagi-inĩ na ndarĩ aronekana. Rĩu ithuĩ no twĩhoe harĩa hothe Kamau wa Chira ũrĩ no ũgerie gũcoka na mũciĩ. Harĩa mũndũ angĩkorwo angĩmuona, so tũramũhoya na gĩtĩo mũgerie gũtũteithĩrĩria o harĩa mũndũ angĩona maybe mũndũ wa mũthemba mbica ĩyo mũkuona, mũgerie gũtwĩra kana mũhũre riboti ĩrĩa borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ, na twĩna ma nĩ tũkũnyita kũrĩa maybe angĩkorwo arĩ. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ John Kamau ũrĩa nĩ mũikari wa Boiman kaunti-inĩ ya Nyandarua no ahũre riboti ceceni-inĩ yothe ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. Rĩu twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria, ndũgategetũre mũtambo ũcio. Jamii Pure Mwea Pishori Rice Nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Augaga ndũgũ nĩ makinya. Ndũgũ itũ nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩyo tũhotithĩtie gũkinyũkia tũgakinyia ihinda rĩngĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Kuma gũkũ gwa Kameme TV niĩ Ngina wa Wandurwa ngakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Tugacokereria oro rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi nĩ athingatĩte ũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho maabithaa othe a kĩama arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama, kiuga ODM ta kĩama gĩa kĩbũrũri kĩagĩrĩire kũheo gĩtĩo nĩ maabithaa hamwe na amemba othe a kĩama hatarĩ mũthutũkanio. Wandayi agwetete mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ta gũkorwo atororoketie harĩ mwĩkuĩre wake kũrĩa nginya thaa ica ikuhĩ erĩga kũruma maabithaa amwe anene a kĩama gĩkĩ, ũndũ ũrĩa augĩte abatiĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kũringana na gatiba ya kĩama. Araragia ũũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rarieda kũrĩa arathingatire mũmbunge Otiende Amolo gũtigĩrĩra ũtongoria wa ODM nĩ waheo gĩtĩo o rĩrĩ metereire mwerekera kuma kũrĩ Oburu Odinga, makĩria rĩrĩ mareharĩria kũgĩa na ngirimiti na kĩama kĩa UDA. Technical and Vocational College, which Jaribu ongea na wale watu, waache kurusha matusi in public, si ndio? Waheshimu kiongozi wa chama Dr. Oburu Oginga, wangoje mwelekeo wa mheshimiwa Oburu Oginga, waache kuwa na haraka haraka, si ndio? Wawe na subira na wawe na nidhamu, si ndio? Heshima sio utu, sio utumwa. Wacha waheshimu kanuni za chama na waheshimu kiongozi wa chama Dr. Oburu Oginga. Hiki chama cha ODM ni chama kikubwa sana na lazima kiwe na nidhamu ndani yake. Kama wewe ni kiongozi wa chama ambaye ako na nyadhifa kubwa kama ya katibu mkuu, lazima uwe na heshima kwa viongozi wenzako. Haitakikani urushe matusi left, right and center. Hiyo sio tabia nzuri, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni iwe kama onyo pia. Sawa sawa? Na hivi karibuni Dr. Otiende, wewe kama wakili senior counsel, saidia chama kuweka disciplinary action kwa hawa wengine ambao wanajaribu kuleta maneno mengi mingi. Lakini hiyo ombi ya hawa viongozi, ombi ya hawa MCS ya kwamba Dr. Otiende awe kwa hiyo kamiti, mimi naunga mkono vile vile. Yes. Dr. Otiende asaidie Dr. Oburu Oginga na maarifa na mawaidha, si ndio? Ya kisheria. Saa ile tunaunda ile coalition agreement ya pre-election. We are going to continue in this direction because Raila Amolo Odinga left us in this direction in the broad-based arrangement. We owe it to Raila to continue without question with that arrangement. But that is not to say that we will not negotiate. As the vice chair of ODM, I can confirm to you that we intend to maintain ODM as the biggest and largest party in East and Central Africa. And therefore, we will enter pre-election agreements and pre-election negotiations. And as a senior counsel led by our party leader, Dr. Oburu Oginga, when I'm invited, I will be happy to offer my expertise in drawing a pre-election coalition agreement. Riboti ĩyo nĩyo yatwambũrĩra hema ya mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũgũtambũrũkĩria nginyanagia rĩrĩ twakĩrĩkia kũihũra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtiga moko-inĩ ma DJ Karis na Moch thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Gĩtaũ Njamba na nĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ndaragwa, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ haha gũkĩwish andũ akwa Happy New Year mwaka wa 2026. Twĩna mwĩhoko mwaka wa 2026 nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, tondũ ũcio tũrakĩrĩ naguo ũrakĩrĩ na mathĩna maguo, haswa ithuĩ gũkũ Ndaragwa, tondũ tũkĩrĩ arĩmi nĩ tũkoretwo na mathĩna ma bei ya irio citũ, bei ya indo iria tũkĩonaga kuma kũrĩ mahiũ maitũ. Twĩna mwĩhoko mwaka ũyũ ũroka nĩ maũndũ nĩ megũgĩũka wega, nĩgetha tũkĩhote gũthomithia ciana citũ. Nĩ tũĩ nginya ona maũndũ ma mĩikarĩre thukuru, maũndũ makĩrĩ ona goro. Ngai witũ atũteithie na atũhe indo cia kũhota gũthomithia ciana citũ. Happy New Year kũrĩ andũ a Ndaragwa and 2026 njega. Ngai witũ amwende na amũrathime.